Icera-inĩ ritũ mwena wa Nyangati Mwea turacemania na arimi me mĩbango-inĩ ya gũketha miraa na kũringana namo ũyũ nĩ ũrĩmi matangĩrira. Mĩrigitari akoretwo akĩrĩma mbembe na nyanya mwena ũyũ akiuga ũrĩmi ũcio ũkoretwo ũkĩmũtwara hathara kumana na wagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩrĩre ũrĩmi wa miraa tondũ ũtirabatara kũrorwo mũno ta mĩmera ĩngĩ. Nĩ mũrĩmi wa indo nyingĩ na rĩu nĩ ndĩrerurumirie kũrĩma miraa tondũ nĩ tũrona ona ĩtina kĩrwaro kĩingĩ ũguo mũno na ina mbeca njega. Mucere ũtiragwata nĩ maĩ kwaga, wakwa mbembe nacio irona mathĩna nĩ igwatirwo nĩ igunyũ, no rĩu mura wona wabanda mura nĩurenda maĩ kĩndũ wiki rita rĩmwe kana mweri maita erĩ na ũtirakorwo ũkĩbotwo nĩ riũa mũno. Wira wa guketha miraa ukoretwo kibembe ujithi mawira mwena wa Mwea, ũndũ ũyũ nĩ ũnyibĩtie wĩici wa irio cia mĩgũnda nĩ amu ibarua cia gũtungata miraa citiraga o bĩndĩ. Nĩ tuonete umithio wa miraa tondu ibarua nyingi ni iraga cia maeka cia gutue nyanya cia kurimira mbembe, no miraa tutiraga wira o wiki. Ni tukenete ndo ni turona mawira madamu to yakamba wira wa guceba ngaceba ngona mutu na uria ungi akona mutu. Arimi aria mayukitie urimi wa miraa maugite magika mathabu muti wa muraa utirabatara maĩ maingĩ na woyaga mwaka ũmwe nĩguo wambie gũkethwo, kuria mendagia kilo ĩmwe ciringi 500. Kenjuge production ya miraa so far ni ndwarite wega tondu ni ndirabota gufetch around 100 kg per week, makinguragira tari barangurira na an average of 500 per kilo. Gukira ũguo nĩ ibo ya arĩmi aya maikĩte kũrĩ thirikari ya Kirinyaga ĩyũkia ũrĩmi ũyũ ta kaunti ĩrĩa mariganĩtie nayo ya Embu na kwanjia gũtara arĩmi njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩrĩu, kuona ũrĩmi wa miraa nĩkuo arĩmi maingĩ moreire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.